Atongoria a Azimio kuria muigi wa Mount Kenya unyitane niguo guteithikana uthii wa na mbere amu urumwe wao niguo hinya wao. Mwekwirwo mwe gutafania wishi duka-ini imwe mwena wa Isinya na gwithera na shiringi milioni 1. Niwega rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, itanya inene rĩa thirikari nĩ atĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ rũkũhota kũngania ciringi trilioni 4 mwaka ũkĩte. Neno nĩ mĩario ya President William Ruto hĩndĩ ya igongona rĩa mũthĩ wa ũngania wa magoti arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, agĩtũgĩria makinya marĩa mũingĩ ũtacũkĩtie harĩ ũrĩhi wa magoti. Ruto no eranĩire kũng'ethanĩra na aungumania a indo cia mũingĩ, akiuga gũtirĩ mbeca cia mũingĩ ikũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Ona gũtuĩka makinya ma thirikari ya Kenya Kwanza ma kuongerera na kũgathĩka magoti makĩria nĩ ũndũ wĩyũkĩtio ũrĩ wa kũhinyĩrĩria a Kenya aingĩ, woni wa President William Ruto nĩ atĩ gaka nĩko gacĩra karĩa gĩa gũkũra bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa mathirĩ kĩhĩri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mũthĩ wa ũngania wa magoti, Ruto augĩte bũrũri gũkorwo ũkĩarĩrĩria ũngania wa magoti handũ ha kũmbanĩrĩra kwa ngombo nĩ ũndũ wa kwĩrahĩra. We cannot and we shall never be fully independent until we are able to independently fund our government and our budget through our own resources raised in the country. We'll continue working together and intensify our revenue mobilization quest that will ensure that we adequately finance the country's budget. I'm happy that this time round we are having a conversation about not debt but taxes. That is significant improvement. Itanya rĩa rũhonge rwa KRA mwaka ũyũ rĩrarĩ kũngania ciringi trilioni 3. Rũhonge rũrũ rũkĩheo kĩbarũa makĩria nĩ Ruto rwa kũhingia bilioni 4 mwaka ũkĩte. KRA surpassed their first quarter generation of taxes by 45 billion shillings, equivalent to 8.4% increase in revenue growth. I know it is achievable. I know it's doable. And next year, I know we can do 4 trillion. I am looking at the day when we will not have any fiscal deficits. And it is not too far from now. Because if everybody paid their bit, we would not need all the fiscal deficits that we have. Thirikari nĩ ikoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ kũgerera nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa President augĩte wambatĩrĩtie ũngania wa magoti kuma ciringi bilioni 1.5 nginya ciringi bilioni 9 o mweri. I note with appreciation that the KRA has been undertaking reforms in this direction, which include the use of technology to integrate the taxpayer revenue administration systems to all real-time and automatic exchange of actionable data. Oho Ruto no wahete mũkana arĩa mena matanya ma kwĩguna na magoti ma mũingĩ, akĩheana kĩĩranĩro gĩa gũthinga mĩanya yothe ĩngĩtheremia ungumania kana kũrehe ũcuke hoka nĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. For instructions from the president that all taxes, all funds collected from taxpayers and given to us through appropriation by the National Assembly must be used prudently and for the purpose for which they have been raised. Demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used, they are used in the proper manner. I am really looking for that day when we all pay tax and demand from government that that tax is used properly. Kiumia gĩkĩ rũhonge rwa KRA nĩ rũrarurumũrire mawoni marũrũ nenda-inĩ cia mũingĩ thutha wa gũtambia ndũmĩrĩri ĩkoniĩ kũgathĩka magoti indo cia mũingĩ ikĩrĩtie ciringi 75,000 iharo-inĩ cia ndege. Minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u agĩtheria ndeto ĩno na kuga gũtirĩ igoti rĩngĩgathĩkwo rĩtagereirio rĩendekithia rĩa magoti. Therefore, wish to assure our visitors and all travelers to this country that no new taxes have been introduced and that the process of our entry points is smooth and diplomatic, and the customs officers of the KRA have been instructed to ensure this remains the process
that is also seamless and should not mishandle our visitors. Tugitigana na icio, Muthamaki Charles wa gatatu wa bururi wa Ngeretha na mutumia wake Queen Camilla nĩ matirihire icera rĩao rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ. Gatarũ ka icera rĩrĩ kauma gũcera kanitha-inĩ wa ACK na muthigiti-inĩ wa Mandri. Thutha ũcio mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua mamaugira ũhoro kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi International Airport taũni-inĩ ya Mombatha mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ndegwa wa Gathũngũ niwe wĩna riboti ĩno. Muthamaki Charles wa gatatu na mutumia wake Queen Camilla nĩ matirihire icera rĩao rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya kuoha thabarĩ, King Charles na mutumia wake Queen Camilla nĩ macerire kanitha-inĩ wa ACK Cathedral na muthigiti-inĩ wa Mandri taũni-inĩ ya tene Old Town na kwaranĩria na atongoria a ndini ici igĩrĩ. Rũrũ rũrĩ rũri rwa kũhĩmbĩria na gũtĩĩa ndini ici igĩrĩ na iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Thutha ũcio, King Charles na mutumia wake Queen Camilla nĩ macerire nyũmba-inĩ ya Fort Jesus iria yakirwo mwaka-inĩ wa 1593 unyitanĩri-inĩ na Portuguese, British na Oman iria yahũthĩkire na njĩra nene hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ. Na itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria na kũnyita mbaru bũrũri wa Kenya harĩ ũmenyereri wa marĩa matũthiũrũrũkĩirie, King Charles na mutumia wake Queen Camilla nĩ makuirwo nĩ tukutuku ya hinya wa thitima. Gatũrũ ka icera rĩrĩ kauma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi International Airport Mombatha, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mutumia wake Rachel Ruto na munini wa President Rigathĩ Gachagua gatagatĩ-inĩ ka maabitha angĩ a gĩthirikari maugĩire aya erĩ ũhoro. Na rĩrĩa ciĩhandire thaa 8 na ndagĩka 8 ndege ĩno ya Royal Air Force yoba na gũtiriha icera rĩa King Charles na mutumia wake gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na maabitha a borithi mwena wa Isinya, Kajiado nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩici ũrĩa ũronekana mbica-inĩ cia CCTV nduka-inĩ imwe mwena ũyũ agĩtabania wĩici na gũcoka gwĩthara na ciringi mirioni 1. Mwĩkũĩrwo ũyũ aratharirie mabati ma nyũmba na kũhũthĩra mũkanda gũikũrũka kuma mabati nduka-inĩ ĩyo ya 14 billionaires thutha wa kũhumbĩra kamera cia CCTV iria igathĩkĩtwo itũra-inĩ rĩrĩ na nguo. Wairima wa Mũthui niwe wĩna riboti ĩno. Thaa 9 cia ũtukũ, mwĩkũĩrwo ũyũ arambĩrĩirie mĩhang'o yake na kũhumbĩra kamera cia CCTV iria igathĩkĩtwo itũra-inĩ rĩrĩ na nguo, na thutha ũcio arambata mabati-inĩ ma nyũmba ĩno ĩrĩ na nduka ya 14 billionaires na kwambũra mabati nĩguo nĩ gwa gũtonyera. Na akĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa ibati kĩrĩa ararengete aratinia ceiling gũthondeka njĩra ya gũtonya nduka-inĩ ĩno, na thutha ũcio aroherera mũkanda ũrĩa arahũthĩrire kũingĩra nduka-inĩ ĩno kuma mabarita, na thutha wa gũkinya thĩinĩ araingĩra nduka-inĩ thĩinĩ akĩhũthĩra mũrango wa thutha. Rũcinĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũruti wa wĩra kĩndũ ta thaa 12 ũguo na 20, anjĩra oka kũruta thigara gũkũ ofici, akora mũrango nĩ mũtwe, oka ũyũ ũngĩ ageria kũhingũra warega kũhingũka. Arũtheria hau akora ibati nĩ rĩrenge na ta kũingĩrĩtwo. Niĩ ndoka, ndakinya haha ndoka ndamba ndetha bundi, oka ahingũra, atua kuburi ĩyo, twaingĩra thĩinĩ, ndoka ndarora kĩrĩa kĩiyĩtwo, ndakora nĩ mbeca ciyĩtwo. Ndauma ndona nĩ mbeca ciyĩtwo, ndathi harĩa borithi ndaripoti. Mbica-inĩ iria cihithũkĩtio kamera-inĩ cia CCTV, mwĩkinaĩ ũyũ aronekana ethaĩte na matharaita ma kwĩgitĩra guoko-inĩ nginya arakinya thĩ o wega, ũndũ ũrĩa ũronania ĩno nĩ njama arabangĩte kwa ihinda na nĩ mũndũ ũĩ nduka ĩno wega.
Thutha wa kuingira thiini wa nduka ĩno ndanateanga mahinda kuona arathire nayo wabici-inĩ na kuoya mbeca iria mwene nduka ĩno Solomon Kairo augĩte thutha wa gwĩka mathabu irakinya ciringi mirioni 1. Nyonire tarĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũndũ ũramenyaga nĩ ndigaga gũkũ mbeca. Gĩko gĩkĩ kĩa ũici kĩhanĩkĩte makinya manini kuma ceceni ya borithi ya Isinya, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte aikari itũra rĩrĩ guoya na hahu kuona ti rita rĩa mbere nduka ĩno ya 14 billionaires ĩraiywo, amu nĩ ĩiyĩtwo maita mangĩ merĩ na gũtiga mwene agĩtara hathara nene. Ũgitĩri ake tuge ti mwega tondũ rĩu angĩkorwo haha borithi haha na mũndũ nĩ aroka agatinia ibati igũrũ na ngina OBA wĩ haha nyũmba ĩno nĩ ũrona mũndũ ngina akĩra report harĩa borithi rĩ na nĩ rarengwo ibati na mũndũ akaigĩa na akaruta mbia rĩ. Uga thigari cionge ukutugitira tondu tutiũra tũgwĩka rĩu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi sub county ya Isinya Patrick Manyasi nĩeranĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere kuna ciĩko ici cia ũici nĩ ciongererekaga makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura. The scene has already been visited, lakini tunangojea wa crime scene investigators kwa sababu hao ndio wanaweza kutusaidia. This is a very very vast county and we have very few of them. So tunangojea wakuje, we exhaust, then we will be able to give you a full report. Wakati ya mvua kunakuwa na wizi ya uvunjaji kwa sababu waizi wanajua watu wanalala na hawatasikia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Akenya nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria barabara-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Mũthenya wa ira andũ 8 nĩ marahonokirio rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa Samburu thutha wa rori ĩrĩa ĩramakuĩte gũthererio nĩ maĩ ndereba akĩgeria gũkĩra rũĩ-inĩ rũu rũrĩa rũrarĩ rũihũru. Rũhonge rwa NTSA rugĩte barabara nyingĩ nĩ ikũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ, ahũthĩri a barabara makĩũrio kũrũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ kuo na mĩkana ĩrĩa ĩraheanwo. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno.
Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na gũcũngĩrĩria mũiyũro kũndũ gũtiganĩte, ahũthĩri a barabara nĩ mabataire gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na rũhonge rwa ũramati na ũthaitĩri wa barabara NTSA, mawatho marĩa marĩ kuo ma barabara nĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mĩtino. Huu ni wakati magari yote yao yamekaguliwa tayari kwa kazi hiyo ambayo inakuja. Tusingoje mpaka siku ya mwisho tunapeleka magari pale barabarani ambayo hajakaguliwa, haitakuwa vizuri sana. Na sheria ipo, tutawachukulia hatua wale wote ambao watapeleka magari kama haya pale barabarani. Matereba hamwe na atwarithia a bodaboda moretio gũthiĩ thibindi ya thĩ na oho gwĩthema kũgera kũndũ kũrĩ na mũiyũro na ningĩ gwĩthema gũkua athii makĩria ya namba ĩrĩa yagĩrĩire. Usiende kwa spidi, kwa sababu unapokwenda kwa spidi wakati huo na kuna mafuriko kwenye hiyo barabara, kawaida gari lako litateleza na huenda ukasababisha ajali. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe thutha wa andũ 8 kũhonoka ciarĩra gũthererio nĩ mũiyũro mwena wa Kibarani kaunti-inĩ ya Samburu thutha wa rori ĩrĩa mararĩ nayo kũng'aũrwo nĩ mũiyũro. Huu ni wakati pia, wakati kunanyesha, usifuate sana mwenzako karibu. Ile tunasema tailgating. Huu si wakati huo, kwa sababu endapo barabara itateleza na huenda pia zile breki zako zikaanza kuleta matatizo pia, na utakuta kwamba una aidha gonga yule mwenzako kutoka nyuma au pia na kugonga. Anana acio maracokire kũhonokio nĩ ndege, mũtino ũcio ũkĩrĩkana ũrahanĩkire rĩrĩa ndereba arageragia kũringa rũĩ rwa Rĩrata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tukimurika riboti ĩngĩ, wagi wa ũmenyo wa kũihũria maratathi ma marĩhi ma ngarama ya kũrũgamĩrĩra hathara tharĩkĩra cia ngũĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ mwena wa Oljororok nĩguo tũmĩte mũingĩ mwena ũyũ kwaga kũrĩhwo nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS. Oho gũkugio wara nĩ andũ metuĩte maabitha a KWS nĩ ũndũ ũngĩ ũritũhĩtie mĩhang'o ya kũrĩha aikari a matũũra marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na nguo kuma iria-inĩ rĩa Olborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ wa wĩra Mwangi wa Wawĩra Njũngĩ Mũhera nĩwe wĩna riboti ĩno. Hĩndĩ ya ũheani wa irio itũũra-inĩ rĩa Mũkĩndũ nĩho aikari a matũũra ngũrani meitũrũrire na gũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgererio nĩ nguo kuma iria-inĩ rĩa Olborosat. Aikari aya maroiga hamwe na ũguo nyamũ ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ marĩ mĩciĩ-inĩ yao, no thĩna mũnene ũrĩa ũmarigĩte nĩ njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao kũrĩ maabitha KWS. Tũraheo irio nĩ ũndũ wa kũgũtara, tũraheo irio nĩ tondũ nyamũ ciĩtagwo nguo nĩ ciatwanangĩire irio citũ. Ihinda rĩrĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩendia nĩ ũndũ wa nguo. Cukuru nĩ irahingirwo na nĩ mũkĩoyo kawaida atĩ ciana ciahinga cukuru wĩra wao nĩ kũrĩa. Turarigwo kũrĩa tũngĩmatwara tondũ matirĩ na kĩndũ mangĩrĩa. Mũteithia wa kamishina mwena ũyũ Andreas na Nderenga aroiga nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia aikari njĩra njega cia gũtamania makaya mao megiĩ nyamũ ici. Tuko na KWS officers ambao wanasaidia wananchi ku guide hizo hippopotamus. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩeranĩire kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa aikari aya nĩguo kũnina thĩna wa tharĩkĩra cia nguo ici. Rĩrĩa mahandire nayo Lake Olborosat ĩkĩũma, hippos ici ciothe ciokire ndemu-inĩ cia matũũra maya, ũguo gũtirĩ kĩndũ magethire na nĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ acakaĩte kĩrĩro kĩa aikari matũũra-inĩ kumana na makaya ma wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ nini, akiuga ihinda nĩ ikinyu atongoria a Nyandarua marahũke na mateithie mũingĩ. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ gũkũ gwitũ Nyandarua mathibitarĩ maitũ ona twageria kugĩrĩria atĩa matirĩ na ndawa iria cirekĩrwo tu no Panadol. Ũguo nĩ ndĩrahoya gavana ecirie ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Nyandarua. Ĩyo nĩyo namba ĩmwe, tondũ andũ aya makĩaga gũkorwo ho-rĩ agathurwo nũ? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Ngumo yake ĩkoretwo ĩgĩtambata mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ kũgegia andũ aingĩ nĩ ũrĩa akoretwo agĩthamia njũkĩ kuma mĩciĩ-inĩ ya andũ na marima-inĩ akĩhũthĩra mwĩrĩ wake na itimũrathe. Ta thonga wĩigue rũgano rwa Stanley Gaitho ũrĩa ũĩkaine ta rĩtwa rĩngĩ rĩa wĩra wake ta Newkman mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Aingĩ magĩcirĩria nĩ mĩtĩ ahũthagĩra gũkorwo akĩgucĩrĩria njũkĩ, nowe augĩte nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai na wĩra wake nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ njũkĩ irĩ na handũ hega ha gũikara. Maita maingĩ tuonaga magegania maya kũrĩ andũ matharĩkĩirwo nĩ njũkĩ thutha wao gũtabania wĩkinaĩ mathiĩrĩirwo ũgo-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa maiyĩte. No itũra-inĩ rĩa Mathare-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo Murang'a, ndeto ĩno nĩ mũgarũ amu Newkman ta ũrĩa oĩkaine no rĩtwa rĩake nĩ Stanley Gaitho ahũthagĩra mwĩrĩ wake gũthamia njũkĩ itekũmũratha, ũndũ ũrĩa ũgegetie andũ aingĩ. Ndeto yake ĩkoretwo ĩtambĩte ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ aingĩ magĩcirĩria nĩ gũthiũrũraga njũkĩ nĩguo imũmbĩrĩre na gũcithamia mĩciĩ-inĩ ya andũ na marima-inĩ. Stanley augĩte gĩkĩ nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai kuona akoretwo kwa ihinda inene akĩruta wĩra wa gũthamia njũkĩ kuma mĩciĩ-inĩ ya andũ marima-inĩ na gũitwara mĩatũ-inĩ. Ngĩambia gwĩtĩrwo iria irekeirie nyũmba kwa andũ, rĩu gũtirĩ toĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Cirarĩ handũ mũtĩ igũrũ, ndĩrathiĩ ndĩracicurũria, ndaga wa gwĩkĩra mwatũ ndĩracita thĩ, ciranjĩra aca tũtiragũtiga, cirandambĩrĩra mwĩrĩ wothe, nakĩo mũronaga cinyũmbĩrĩire ũguo. Nĩcinyũmbagĩrĩra cikĩenda ndĩcitware mwatũ. Ũndũ wa kũmakania, Gaitho nĩ athamagia njũkĩ na mwĩrĩ wake na itimũrathe, ũndũ ũrĩa ũgegetie andũ aingĩ. Andũ mekĩra nguo cia gũthũa atĩ nguo matikarathwo, niĩ nditindaga ngĩkĩra, thiaga ũguo ndĩ, ona kana na gabesti, ona rio rĩakanĩte atĩa, ngathũa ũkĩ wega na njũkĩ itinjũrie na itindathe, ndietagĩrĩra gũtuke. Gaitho augĩte wĩra ũyũ ambĩrĩirie arĩ wa mĩaka 9 na ũndũ ũmwe amenyete nĩ atĩ njũkĩ itiendaga mũndũ wĩtukanĩtie ona hanini. Nĩ mũiguaga nyitaga njũkĩ, wĩra ũyũ ndambĩrĩirie ndĩ na mĩaka 9 na nĩmenyete nĩkĩo kĩheo gĩakwa. Haya, ngoretwo ngĩcithũa kuma ndĩ na mĩaka 9 na ndambĩrĩirie gũcithũa marima-inĩ, ndakora handũ ndiacitigaga ngona itiranjũria, ngĩthiĩ ũguo ngĩona kĩheo no kĩraneneha, ngĩambia ũguo gwĩtĩrwo mĩatũ nĩ andũ, ngĩcoka ngĩambia gwĩtĩrwo iria irekeirie nyũmba kwa andũ, rĩu gũtirĩ toĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Andũ itũra rĩrĩ maugĩte nĩ ũndũ ũtũrĩte ũmagegetie, makĩũria Gaitho ateithĩrĩrio nĩguo kũhota kwĩyaka na ũrĩmi wa njũkĩ na njĩra ya kũheo mĩatũ. Nĩ twathire handũ etĩtwo nĩ customer wake, na rĩrĩa athũyaga ũkĩ, niĩ rĩrĩa aingĩrire kũrĩa athũyagĩra, niĩ njũkĩ nĩ ciambũrũkire tondũ kwarĩ mũthenya, cikĩambũrũka niĩ ikĩndĩa, niĩ ndamũtigire o hau. Ndiorire no ndathire o rĩu o area ya kũu bara-inĩ, nowe arĩ o hau irĩ o kũu acirutaga kũndũ nyũmba-inĩ. Niĩ njũĩ nĩ acihoreragia na nĩ acihoreretie tondũ kuma hĩndĩ ĩyo twĩrĩga kuu nĩ kĩndũ ta mĩeri 2 mĩthiru na mũndũ ũcio ndarĩ aracoka kuga atĩ nĩ icokete. Nĩ acapotwo, mũndũ ũcio nĩ acapotwo biũ. Amu athamagia njũkĩ ici agĩcitwara mĩatũ-inĩ ĩrĩa athondekete na makunia. Ĩno ndĩrĩ na thĩna, nyita. Na kuona thĩna ũrĩa ũgũmĩire Gaitho nĩ wagi wa mĩatũ ya kũiga njũkĩ, MCA wa mwena ũyũ nĩ erutĩire gũteithia mwanake ũyũ gũkũ akĩenda anake aingĩ kũingĩrĩra wĩra wa kũiga njũkĩ. Na nĩ ndakĩona nĩma nĩ arabatara ũteithio tondũ harĩa ategeire njũkĩ icio na inyuĩ nĩ muona hũthĩrĩte makonia ndo iria ciĩ haha nĩ gwetherera ethagĩrĩra nĩgetha one harĩa egũcitegera. Na tondũ nĩ njũĩ ĩno nĩ biacara njega mũno andũ mangĩmĩiyũkia, no nginya support mũyuthi ũyũ tondũ nĩ njũĩ no atuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa me itũra rĩrĩ rĩakwa, ona atuĩke wa gũthomithia andũ mambĩrĩrie wĩra ta ũyũ wa njũkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Nĩ ngatho mũno makĩria Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mwanya, na hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ iheo nĩ nyingĩ.
Na mwihoko wa timu ya bururi ya muthako wa hockey ya Nyarari kunyita itemi thiini wa mathako ma Olympics mwaka ukite ni urigire ihiga thutha wao kuguthwo ni bururi wa Nigeria bao imwe kwa gibugu ikerekaini ria semi-finals ria ngucanio cia kwigwatira tigiti uyu na iria irathakirwo umuthi bururi-ini wa South Africa. Bao ya mumwe ya mbitikeno yumanire na muthaki Johnson Benedicta kuhitukira mukwajo wa penalty muthemba wa kona ndagika-ini ya gatatu na kuhe Nigeria mweke wa gutungata thiini wa finals kuria magacemania na muhotani wa ngucanio gatagati ga South Africa na Ghana. Mwena-ini wa arume Kenya irahurire Zimbabwe na bao 2-1 utuku wa ira niguo kuingira kihitahitano-ini gia kurikia mari namba 5 ngucanio-ini ici. To this place, I cannot thank God enough for that. I am inspired by my coaches and my seniors have played very well. So I try as much as possible to improve myself individually and group-wise. I would like to congratulate Nigeria for their win. They really fought for it, and I think best luck for my team, tough luck. We live to fight another day. I think we tensed up because Nigeria scored us at the first minute, but it's a lesson learned. I think tugutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku no itikira tucemania oro ringi ni undu wa riboti ici na ingi nyingi na njira ndikadikiru wana ciahanda thaa 3 mutauri witu na njira ya ciko auma wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Kameme TV, muthegi wa ruriri.